Kamiti yo iria iri na minister a thirikari ya kaunti ya Nairobi hamwe na a thirikari ya kibũrũri yombirwo mweri-inĩ wa kana mwaka ũyũ iri na Governor Mike Sonko na minister Najib Balala ta ikarĩri gĩtĩ na ũigĩrĩrĩki wayo warĩ gũcokia riri wa mũciĩ wa Nairobi. To try to find ways how can work together and be able to resolve the challenges that are facing Nairobi and the Nairobi citizens. Hamwe na mawira maria kamiti yo yehokeirwo ni gutheria rũĩ rwa Nairobi, kuheana taito cia migunda, kũngania gĩko cikaro-inĩ na mĩkĩra-inĩ ya barabara, kũnyihia mĩhatĩkano ya ngari na kwambĩka mĩako ya nyũmba cia thogora wa thĩ makĩria ya 200,000, maũndũ marĩa meranĩire mangĩgakorwo matahingĩtie thĩinĩ wa matĩna ma mweri ũmwe, mĩeri 2, 3 na thikũ-inĩ 180 nĩ magatiga wĩra. You see a very big difference in terms of traffic in this city of Nairobi. So labda nyinyi mshindwe kutuletea documents zenu ili tuwatengenezee titles. Kamiti ĩno yahetwo kinyagia tariki 12 Dithemba ĩno gũkorwo yambĩkĩte na gũkinyanĩria mamwe ma mawĩra macio. Mawĩra ta ma gũtheria rũĩ rwa Nairobi nĩ mathiĩte na mbere kũrĩa nyũmba iria ciakĩtwo hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rũu ikoretwo ikĩmomorwo. Nairobi River has been a pain and he's going to address the issue from upstream to downstream. Thirikari ya kaunti nĩ yamũrĩte mũthenya ũmwe o mweri kũngania gĩko mĩhang'o-inĩ ĩrĩa ona president akoretwo akinyita itemi. We were honored that you took the lead in one of our monthly clean-up days. That was a true demonstration of your leadership and goodwill towards the city of Nairobi. President ningĩ nĩ eriga gũtongoria mĩhang'o ya ũheani wa taito 50,000 cia mĩgũnda mwena wa Embakasi. Mamwe ma maũndũ marĩa kamiti ĩno ĩremetwo gũkinyanĩria nĩ kũnina mĩhatĩkano barabara-inĩ cia gũkũ Nairobi, kũremwo kũrehe mbathi cia ũkui wa kĩrĩu iria ciacoreirwo na gũtanywo kũhũthĩra barabara nene ya gũthiĩ Thika. Going forward, we have a joint strategy for the rapid bus transit system and commuter rail to create reliable public transport for the city. Hamwe na kwaga gũkinyanĩria kaimana mawĩra ta mĩako ya nyũmba. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.